to kwirite mathome tribute Jerwa gikonyo wiha. Thank you very much. I dedicate a tribute njega muno on behalf of the grandchildren, kurugamira grandchildren, and we really appreciate, very personal. Twina mutumia wa Moro Gudoma on behalf of the Shiana, Madam Sarome. Thank you very much. We can appreciate them. Ma dedicated tribute kumagoro kurigana na ure maraikarite na mukuru miaka yothe. Twina shosho ni ararathimitwo gukorwo nginyagia na great grandchildren amwe nginyagia marĩkĩtie form 4. Great grandchildren amwe marĩkĩtie form 4. Na on behalf of them nĩtũgũthomagĩrwo tribute iyo nĩ mũndũ gwĩtwo Leo wa Kagoni. Please Leo, Abu Stad, we appreciate you. Leo, thank you very much. My Lord Bishop, AS, all the venerables, aria mari haha na canon, aria mokite nyothe, atungatiri na ngathĩ cianyu ciothe agũkũ diocese itu na kũrĩa kũngĩ kũrĩa mũngĩkorwo mumĩte. Your Excellency the Governor, Senator witu, Mheshimiwa witu wa gũkũ Kĩharũ, Waziri murata wakwa, the honorable members from the County Assembly of Murang'a aria mokite gũkũ, aria mũtũmĩtwo, representative witu wa PS uria umite o kũrĩa Nairobi na agoka, arata akuma kũrĩa Nairobi, akuma kũrĩa Embu, akuma gũkũ gwitũ Murang'a na Gaturi, na andũ arĩa angĩ othe nĩkwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩkwenda kuoya ndagĩka nini mũno nĩgetha njĩke ũguo nderwo njĩke, ũrĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũtũteithĩtie kũruta thikũ icio cigana ũna kuma harĩa maitũ ahurũkĩire, na nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũtũteithĩtie na mũgatũma nginyagia kĩeha gitũ kĩhane ta gĩathira na tũigue tũmĩrĩirio na njĩra nene mũno. Nĩngwenda kwa mbere gũcokeria Ngai ngatho, na tiĩrĩragwo tondũ atĩ nĩyo protocol, no nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ ũkomete haha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa kũmũhe mĩaka 90 sorry, na to mĩaka 90 aramũhete. My Lord Bishop, mũtumia ũyũ rĩrĩa mũthuri wake ahurũkaga ndagĩire na mweke wa gũkorwo agĩa kana arĩa hinya wa ciana ciake, ona mũthuri wake enjoyire hinya wa ciana ciake, kahinya karĩa kanini angĩkwarĩ nako. No Mwathani nĩ aratũheire mũtumia ũyũ mĩaka ĩyo yothe nĩgetha tũmũtungate na nĩgetha aigue cama ũrĩa mũthuri wake ataiguire, ũrĩa my own mother ataiguire, na maũndũ macio mangĩ mothe. Mũtumia ũyũ Mwathani nĩ aratũheire mĩaka 90 years, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ta ũrĩa kwandĩkĩtwo rũgano-inĩ, mũtumia ũyũ ndarĩ akoma thibitarĩ tiga the year 2020 rĩrĩa agĩire na ruptured appendix ĩrĩa yarĩ very dangerous, na tuonaga tarĩrĩo angĩthiĩ. Mbere ĩyo tũtiũĩ history yake ya gũkorwo akomete thibitarĩ oro na mũthenya oro na ũmwe atĩ nĩ mũrwaru. Akoretwo aenjoyete health ya mwĩrĩ matukũ macio mothe. Hĩndĩ ĩyo arĩ na mũrimũ ũcio 2020 athire theater maita merĩ, na Ngai akĩmũteithia, agathiĩ ya mbere, agathiĩ ya kerĩ open surgery, na agathiĩ na agokĩra ena mĩaka 87 na agacokereria arĩ na hinya ũguo. Oro na rĩu Bishop, ona korwo hihi tũtiragĩtinda tũkĩgweta mũno, rĩrĩa twerirwo twĩna mũndũ gwĩtwo Dr. Maina rĩrĩa twamũtwaraga thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta University, rĩrĩa twerirwo ũhoro wĩgiĩ wa pancreatic ductal na tũkĩrwo ena tumor ĩrĩa ra block hau ũguo. Later rĩrĩa tũgire nĩ tũkwenda gwĩkĩrwo biopsy, nĩ acokirie kiumire gĩtuĩka nĩ cancerous, na for 3 weeks iria atũramenyete ũhoro ũcio ndanarwara mũno, ndanaigua ruo mũno, ndanakorwo na mathĩna marĩa twanamenyera. Ũguo tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno. The first days no ko nĩ ngĩarĩ nditũ mũno ithuĩ kuuga ũguo, no nĩ tondũ ũrĩa mũthiĩte mũtũmĩrĩire na ũrĩa Ngai athiĩte atũhete hinya,
now we are appreciating at titherwo na nĩ Ngai ũramusavire to ũrĩa kwario haha nĩ mwaria ũmwe kũgweta tondũ hihi nĩ angĩracabire mũno makĩria no mwathani ndanareka atuĩke wa gũcaba ũguo makĩria nĩ gũcokeria Ngai ngatho toguo ndagweta atĩ nĩ aratũheire mũtumia ũyũ na nĩonete ciana ciake nĩ above amwe 70 years grandchildren ciake you can imagine ti grandchildren ũrĩa wake mũkũrũ na nĩ tuona ena great grandchildren amwe marĩkĩtie nginyagia form 4 aronire ũguo nĩ ta mũndũ wonete generation icio ciothe na akaenjoy na tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũrĩa ekĩte gũtũhe we akorwo arĩ mũtongoria witũ mĩaka ĩyo na akorwo arĩ mũtongoria wa family itũ na ningĩ gũtũhe atuĩke atĩ nĩwe mũrita witũ wa maũndũ macio nĩ kwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno rĩu kũrĩ mũtumia ũyũ we mwenyewe ona akorwo ndangĩtũigua no nĩ kwenda gũcokia ngatho cia mwanya tondũ tore mwaigua gũkĩgwetwo haha nĩ arerete andũ ake othe na agatigĩrĩra nĩ mathiĩ cukuru nĩ mathoma na agatigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ handũ harĩa agĩrĩire kũringana na hinya wake wa gĩthomo agacoka agatwĩkĩra mũthingi wa kanitha na wa wĩtĩkio andũ aitũ othe haha mangĩrũgama nĩ megũkwĩra mũthingi wao na kĩhumo kĩao kĩa ũkristiano nĩ mũtumia ũyũ ũkomete haha agacoka agatuonia wendo wa mwanya mũno ithuĩ na ciana citũ agatũmaga tũtuĩke a kũnyitana mũno makĩria akahana rĩu nĩ tawe the center itũ ĩrĩa tũnyitithanĩtie maũndũ-inĩ mothe mũtumia ũhurũkĩte haha at a personal level niĩ ndĩmũcokerie ngatho tondũ torĩa twahunjirio haha na kwagwetwo arĩ na choice to nginyagia angĩenderire nowe nĩ achuzire atĩ ndekũnde na akĩnjiũkia ta mwana wake for close to 20 something years around 25-26 years need the more like the mother figure the second mother ũrĩa ngoretwo ndĩ nake harĩa hothe ndanetio mũciari nĩwe ngoretwo nguĩte tũgathiĩ nake mũciari na ndarĩ oro na hĩndĩ ona ĩmwe arĩ agwetwo ũndũ ũngĩ wĩra ũrĩa arutĩte tũkwenda kuonake kũmũcokeria ngatho angĩkorwo kũrĩa mathiaga nĩ maiguaga na maroho nĩ tũkwenda gũcokia ngatho tondũ nake nĩ arutĩte wĩra wake everybody here ũngĩthoma tributes iria ciandĩkĩtwo haha nĩ ũkũigua at a very personal level gũtirĩ ũmwe witũ atahutĩtie na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ agatũteithĩrĩria nginyagia gũtua matua maitũ ma mũtũrĩre matiganĩte nĩ tondũ she was part of our lives in a great way na tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa nake atũtungatĩte nĩ kwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ kanitha na njĩra ya mwanya mũno tondũ toguo Venerable Ruku agwetire mũthenya ũrĩa maitũ ahurũkire nĩ twaranagĩria na mũndũ ũgwĩtwo Venerable Ruku na mũtungatĩri wa gũkũ Reverend Martin o makĩũria mũkũrũ ahana atĩa tondũ matongoretio nĩ Canon Gĩcigo thikũ ta ithatũ hau kabere nĩ mokĩte kũrĩa mũciĩ mokĩte kũrehe mahoya nĩgetha mũkũrũ athiĩ procedure ĩrĩa yahanire tarĩyo procedure yake ya mũico magĩũka na makĩrehe arata aingĩ aitũ mũno a kũrĩa Murang'a town na arĩa angĩ maumĩte kũndũ gũtiganĩte Krakwa County Assembly and many other people Canon Gĩcigo matongoretie Reverend Martin yarĩ hau na Bishop atũmanĩte nginyagia mahoya make na apologies ciake andũ aingĩ mũno magĩũka rĩrĩa kwahanire Venerable Ruku na Reverend Martin still makĩbuata maigua ũrĩa gwaikara makuĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo kana makuanĩte na mũndũ gwĩtwo Mr. Jack Kioria mũthuri tũhete gĩtĩo mũno magĩũka magĩtũikaria kũrĩa gũgwĩtwo Keno Hospital rĩrĩa mũkũrũ witũ ahurũkire magĩtũhoera magĩtũmĩrĩria magĩikara na ithuĩ kuma thaa 8:30 all the way nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ twetereirie andũ arĩa angĩ a family moke maconfirm ũguo na nĩgetha tũcoke tũthiĩ nginyagia kũrĩa mochari ya Montezuma magĩtũikaria oro hau ũguo naguo mũtungatĩri wa kũrĩa Kahawa Sukari ũrĩa current na ũrĩa immediate former nao makĩongerera thĩinĩ wa timu ĩyo rĩu tũgĩkorwo kwĩna atungatĩri almost equal na namba ya family members arĩa meho tondũ nao mokaga na magoka na angĩ arĩa mamwe nao gũtungata na tũkwenda gũcokia ngatho mũno mũno makĩria thutha ũcio rĩrĩa kanitha wamenyire niĩ at a personal level tũkĩambĩrĩria kũ receive messages cia kũmĩrĩrio Bishop kĩnyita message yaku na thank you very much na ũgĩcoka ũkĩhũrĩra thimũ arĩa angĩ Canon Miano arĩ haha
mundu gwitwo AS ari haha almost mutungatiri wothe wikarite haha in one way or the other o kwenda kumenya tuhana atia amwe marageria andu awa Embu aria angi makariria awa kuria Mukuyu aria angi makariria awa kuria Sukari kuringana na nu utungataga o makienda gutumiriria na kufuata na njira nene muno na nitukwenda gucokia ngatho muno kanitha. Thereafter ni atiriria twambiririe gwika uhoro wigi wa mishamanio Venerable Ruku, Reverend Martin na atungatiri aingi a diocese ino amwe mari haha na amwe matari haha makoretwo magioka mishamanio daily especially kuria Murang'a. Reverend Martin agaturehera mahoya nginyagia guku gwitu mucii na akaumagaria nginyagia timu ingi yumite kuria Nyeri na tukwenda gucokia ngatho muno. Kanitha wa Kahawa Sukari mawea wira uria murutite na gutwara mahoya kuria wa brother Dr. Maina gwake mucii na kumuhoera. Thank you very much Reverend Muhia. Andu akuria Embu aya mawea wira uria mutungatiri na kanitha mukoretwo na nitwamenyithirio ni nginyagia leader wanyu uria Kibande uria ni muthoni witu mwena uyu ungi uria mukoretwo mugika na wira uria mukoretwo mukiruta. Kanitha wa kuria Mukuyu tongoretwo ni Vicar General witu na ni makoretwo matwarite nginyagia mahoya kuria wa brother kuria Mr. Mariga na family yake na magathie na makamomiriria na njira mwanya muno. Ni tukwenda gucokia ngatho muno tondu kuri All Saints Cathedral ria turacemanagia kuria Nairobi o muthenya maratutumagira mutungatiri agoka agatuhe devotion na agatuhoera. Provost witu wa tene murata wakwa nake aumite o Ngeretha riria araiguire maundu maya aroya ndege all the way to come here nigetha arehe macakaya make noke tutindani umuthi. Thank you very much Provost. Nitukwenda gucokia ngatho muno tondu family itu ni atungatiri na amwe maratungata kundu nao ni matumite nginyagia kanitha ikureke participate na njira nene muno na tukwenda gucokia ngatho muno. Bishop nitukwenda gucokia ngatho muno no ngwihoya tware ngatho ciakwa kuri Bishop Wanyoike na mundu gwitu na Bishop wa guku gwitu Bishop Timothy Gichere na akihurira na akijiro uria mwabanga na tukwenda gucokia ngatho muno. Kanitha in general nitukwenda gucokia ngatho muno tondu wa wira uria murutite. Niturona kuria mumite kundu na kundu umuthi rucini Venerable Bernard and others mugukite nginyagia kuria moshari-ini. There were so many aria megukite kuhoya na ithui nitukwenda kumucokeria ngatho muno no twae kumugweta na ritwa but you can be sure ati nituraririkana o wira uria murutite na tutingiriganirwo orona hanini. In a very special way mutungatiri umwe ndenda kumucokeria hau haria tungatiri no ni murata wa family ino mundu gwitwo Reverend Ken ni kwenda gucokeria ngatho muno. Tarugama ngurugamie ndagika imwe. Ken mwanake uyu mutungatiri muthuri arehothete wira-ini uyu na njira ciothe including nginyagia gutigirira ati nitawe uramo Bryce akanjira nitwaria na Provost umuthi wa guku St James and Mateus ngaigua tumaundu turia nitangihota gwika ni akoretwo agituteithia muno na kanitha na tukwenda gucokeria ngatho muno. Over and above that, Ken Maina akinjira niwe ukwandika rugano rwa cucu mukiruthiriria rugano ruria ruthumirwo haha na githungu atwirie just give me the materials. Niguririkana muthenya uria rwendagwo akomire kindu ta thaa 8 thaa 9 akirucokaniria nigetha rwandikwo rugie camo ucio muraigo rwandikitwo ena content icio. Ken, we really appreciate you na nituitheo ciaku na njira mwanya muno tukwenda gucokia ngatho muno. Of course wona warikiririo go tondu ndikwenda haro cia kimuci rugano ru ni rwacokire rugitaurwo na Gikuyu na gitaurwo ni Wangui wa Kaguni na ni njio na wakomire thaa 9 okigeria gutaura rugano ru amukira ngatho ciakwa na thenge ni tondu wa gututhomera wega na njira njega muno. In general ni kwenda kwa ni njokeria kanitha ngatho muno. Niturari na committees iria ikoretwo ikiruta wira munene muno wa gucokaniriria na kubanga maundu maya o kundu irakinyaga hindi wira ukahana ithuĩ ta turatinda turi idle ni tondu wa wira uria tuteithĩtio ni committee. Ni kwenda gucokeria committee ya guku gicagi ngatho iria iratongoragio ni mundu gwitwo Mr. Jack Kioria na mundu wa family witu tumwitaga itha wa Kibebe kana Robert Mwangi. Ni tukwenda kumucokeria ngatho muno committee iyo ni undu wa wira uria murutite munene muno ona gukorwo every day. Mundu gwitwo Mr. Robert Mwangi itha wa Kibebe
mena Mr. Jack Kioria itha wa Kioria mahingire mawira mao maraturaga gwitu muci everyday na tukwenda gucokia ngatho muno hamwe na andu aria angi mararutaga wira ucio nao tukwenda gucokia ngatho muno ni tukwenda gucokia ngatho kuri kamiti iria iracemanagia kuria Nairobi chairman ndanona ndagika yakwa ria gwiciria no haria arengereirwo na hii ni auma represented wega George Tarugama muthuri ucio mwanake aratutongoragiria kamiti ya kuria Utalii Hotel na akame manage wega muno muthenya wa mbere twari na makiria mandu 100 aria mokite mucemani ucio na muthenya wa keri George Mark McKenna and the rest of the committee members nitukwenda gucokia ngatho muno na mwamukire ngatho citu na cia family ya Phoebe Njeri wa Kagoni ni tondu wa wira uria murutite na gutucokaniriria uguo. Thank you very much. Family committee ya kuria Murang'a town iria nayo irerutire na njira nene muno iraruta wira munene muno iria tutaratongoragio ni muthuri uyu tuhete gitio muno twitaga itha wa Shiro haria ungikoro uri kindly please Tarugama itha wa Shiro muthuri ucio itha wa Shiro arutite wira na kamiti ya andu anini metagwo a senator a Morris a dagitari coordinator witu marutite wira munene muno makagaya na wira amwe magokaga guku Mr. Munga na aria angi makathie kundu utangiciria nigetha matigirire muthenya wa umuthi ni uhana ugwo uhana nitukwenda kumucokeria ngatho muno kuma ngoro getina aya ni mokite kuhoera cucu na ni maroyaine at a personal level nginyagia na cucu o enyewe amwe ni marahuranagira thimu na makaria na tukwenda kumucokeria ngatho muno committee ya Murang'a muracemanagia haria everyday ndekuo na itarikuo muthenya umwe bishop nitwageire mugeni wa bata na nitukoretwo na ageni a bata makoretwo macerete kamiti-ini iyo na rimwe ni umagira very odd gutwikite ageni a bata mokite makaga ukorwo ni family members matirikuo tugayanite nitwageire na muheshimiwa Dede Nyoro agiuka kamiti iria ni ya munyitiri ugeni nitwageire na muheshimiwa governor agiuka kamiti iria ni ya munyitiri ugeni Mheshimiwa PS ararikwo hwai kamiti iria ni ya munyitiri ugeni na andu abata muno ahuri ya biashara marokaga kuria kamiti na kamiti iyo ni iratigagira everything is working very well na tukwenda kumucokeria ngatho muno ona tungiaga kuga maundu maingi itha wa Shiro with your committee na wira uria murarutire muheshimiwa city guka ginyagia gukuira na tutari kwena mugatigira everything is working ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno of course committee ya sukari iria iratongoragio ni ndagitari Gabriel mena Mr. Makara na makoretwo magiuka guku kuma Nairobi ni tandu mahingite mawira mao ni tukwenda kumucokeria muno wira ngatho muno nyingi muno aingi ao me mawira-ini me mabiacara aria angi ni arimwo a university na ni tui university ni hindi ireka igeranio na ni ta matigite mawira macio mothe nigetha makorwo magiteithiriria thia kuri wira-ini ucio na tukwenda gucokia ngatho muno The Githurai Fraternity Primary School Githurai Fraternity ni jui matino na ndagika ya recognize do you kana head teacher eguku the head teacher or any other teachers aria magiko mario thiini a Githurai Fraternity kuria our sister Naomi athomithagia. Yes head teacher, you are around? Yes. Oh, thank you arimu aria marokaga mucemanio kuria Utalii. Thank you very much na ni tumahurire iruhi na ni tuona nginyagia umuthi ni mokire kurehetheia kuri thiini wa maundu maya na ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wirutiri wao na uria mukoretwo musupportete our sister. Thank you very much for even being part of that committee na njira ya mwanya muno in a very special way. Ni njui andu othe a family ni turutite kawira kamwe kana karia kangi ni undu wa mukuru kumunyitirira no mungijitikiria ni kwenda ku recognize mundu umwe kana andu eri na ni kwenda ku recognize mwiriti witagwo Njeri wa Gikonyo niguo tumwitaga no wa mwana kire mukuru wa mutumia uyu na atwite mutumia uyu mwiritu uyu mutumia my lord bishop kahinda-ini kau cucu akorwo arwarite like 3 weeks mwiritu uyu na ni muhiku araumaga Thika agoka guikara na cucu akamutungata atigite mawira make na maundu maria mangi akamutwara thibitari ciumia icio cia muico cucu ni arari na lot of irritation na rimwe ni angirarakaria muno na rimwe na inyude kwenda gutuona no ni turamenya ni tondu ringi wa murimu na utha mundu uria uromagiriria maundu macio mothe ithuĩ twaremwo na twahotwo piu ni muiritu uyu kai tumuremwo.
she did all she could. Lemwa akainũka ũtukũ mũno acereirwo, lemwe gũtũtwara nginyagia thibitarĩ, na nĩtũkwenda gũcokia ngatho mũno Jerry witũ nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte. Mararĩ na attachment na cũcũ na njĩra ya mwanya mũno, rĩrĩa cũcũ atangĩratũiguire ũyũ nĩekũgĩa tũcira twake twakũmenya ũrĩa ekũingĩria na ũhoro ũcio. Lemwe agakora arakarĩirwo mũno na magacoka makahotana. Thank you very much. In a very special way tũkwenda gũcokeria ngatho. No wĩikare thĩ. Nĩkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa media fraternity. Amwe arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa angĩ matokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna editor in chief wa kũrĩa gũgwĩtwo KBC na arĩ gũkũ. Mr. Maina, kindly rũgama. Mwĩna mũtumia waku ũcio nĩwe mũnene wa kũrĩa KBC. Twĩna CEO wa TV47 gũkũ. CEO wa TV47 no kuone nĩ maumĩte nja. CEO kamũigua nĩ arũgama igua CEO wa TV47. CEO wa TV47 na gĩkundi kĩnene mũno kĩrĩa kĩrutaga na mũndũ gwĩtwo Wangui thĩinĩ wa media. Andũ mararĩ ũrata na cũcũ, amwe ao nĩ mokĩte gũcerera cũcũ hĩndĩ ĩyo ya COVID, na ta ũrĩa kũgwetirwo haha ũguo atĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau Gabriel. Cũcũ angĩrakwĩrire kaũndũ, ndiramenya roho ũrĩa ũrakoragwo thĩinĩ wake, no angĩrakwĩrire kaũndũ kau garahanaga tarĩ kiugo akwĩra gĩgũtuĩka. He hĩndĩ twokĩte gũcerera cũcũ gũkũ mũciĩ, na twarĩ gĩkundi kĩnene mũno na cũcũ akorire already tũkinyĩte mũciĩ. Na rĩrĩa akorire tũkinyĩte kũrĩa mũciĩ, oka tũgeithia, o ũrĩa ageithia mũndũ amwĩrĩra, na ndatũĩ kana ndakĩoya arata acio aitũ marehetwo nĩ Wangui, o ũrĩa merĩra noguo mage. Amwe ao nĩ marokaga gũtũririkania rũgano rũu, Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ ngũmuonete gũkũ, nĩ moka matũririkanagia rũgano rũu atĩ rĩrĩa mokire makĩrĩrwo nĩ cũcũ, we nĩ ũkũgĩa mũthuri, ũrĩa werĩirwo mũthuri agĩire mũthuri o kĩhinda-inĩ kĩu. Ũrĩa werĩirwo mwana agĩire mwana o kĩhinda-inĩ kĩu. Ũrĩa werĩirwo taruta ta ithuĩ na Wangui atũhutirie moko bishop akiuga maya moko matikaga mbeca, na ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ igũka. Gũtirĩ mũndũ atarathĩire o kaũndũ na andũ othe nĩ marathimĩtwo. Cũcũ nĩ tararĩ akwĩra kaũndũ nĩ ta gekũhinga ũguo. Andũ a media fraternity, Mr. Maina and your colleagues, andũ a YouTube arĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũtũhete page cia gũtũma tũkorwo tũkĩoneka thĩ yothe, Ngũgĩ wa Karanja, Metha ya Kagoni, Kĩnyua wa Iratũ, RC, Ngarũiya, arĩa othe mũtũmĩte ng'enda-inĩ ũhoro ũyũ wothe ũtambe na njĩra nene, nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno. Nĩ tũĩ nĩ mathaa manyu na mahinda manyu na mĩtambo yanyu mũtũhete. Mũthoni wa Kĩrumba arĩa mũranagĩrĩra kũrĩa kũgwĩtwo Kameme na arĩa angĩ, please mwamũkĩre ngatho citũ cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Nĩgetha thiĩ ndĩkĩtie, nĩngwenda gũcokeria ngatho mũndũ gwĩtwo private nurse ũrĩa ũrarĩ tarĩ private nurse wa cũcũ wa Mũyũ ndiũ harĩa aikarĩte wa Mũyũ. Bishop ũyũ ũrarĩ private nurse wa cũcũ, na nĩwe nginyagia ndagĩka-inĩ ya mũico rĩrĩa cũcũ ahũmũkire rĩa mũico nĩwe marĩ nake rumu-inĩ ĩyo, na mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo nurse akoretwo akĩmũtungata thikũ icio cia mũico gũtigĩrĩra nĩ anyua ndawa ciake na maũndũ macio mangĩ. Wa Mũyũ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho because we could tell it is beyond work ũrarutaga wĩra ũcio, na ũgacoka ũgeturanĩra na ithuĩ na mĩcemanio na maũndũ macio mangĩ. Thank you very much nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na njĩra ya mwanya mũno nĩ tũkwenda gũcokeria the diaspora community tũkwenda kũmacokeria ngatho mũno. Aya nĩ andũ arĩa maikaraga nja wa bũrũri ũyũ na arĩa maikaraga amwe nja wa nginyagia ya continent ĩno. Amwe matũhũrĩire thimũ magatũtũmĩra mbeca ciao, amwe nĩ customers aitũ a kũrĩa Promito, arĩa angĩ nĩ arata a Wangui arĩa masapotaga, arĩa angĩ nĩ a Ngũgĩ wa Karanja na arĩa angĩ nĩ arata aitũ, na amwe magoka nginyagia mahoya, na amwe marĩ gũkũ, arĩa angĩ mararũgamia nginyagia ndege ciao cia gũcoka mabangĩte gũthiĩ ta Mr. Wachira gwĩciria arĩ o gũkũ, mena mũndũ gwĩtwo Pauline, na angĩ mokĩte maumĩte diaspora rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio mokĩte gũtũ support. Andũ a diaspora kindly arĩa mũratwĩrorera o kũrĩa mũrĩ, please mwamũkĩre ngatho citũ mũno. Nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mwandĩkĩte message na no ũkorwo tũtirĩ tũrahota gũcokia ciothe. Please mwĩtĩkĩre ngatho citũ na njĩra nene. You have become part of our family in a big way. Mũgatũ support na indo cianyu na mahoya na mũgatũmana, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ ũrĩa mwĩkĩte. Asanteni sana. Ngĩthiĩ ngĩrĩkagĩrĩria
Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kambuni igĩrĩ kana institution igĩrĩ. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Kenyatta University ũrĩa Dr. Maina arutaga wĩra na ũrĩa ũmũthĩ mokĩte. O tukimenyaga rũciũ we are atĩ mwĩna a very big ceremony na event irathiĩ na mbere na nĩ mũhotire ku make time ya gũka. The Kenyatta fraternity, we want to ask you mutware ngeithi citũ na muoe ngatho citũ nĩ tondũ mu support our brother. We are aware mũrarĩ nginyagia gwake in big number nĩ ũndũ wa support ũguo na tũkwenda kũmũcokeria ngatho na njĩra nene mũno. The Promito fraternity, I want to really thank you, all of you, because of how you have supported this entire process. At no point have I felt any gap. And I really want to thank all of you, the account managers who are here, the QSs who are here, the architects who are here, all of you, our contractors, our engineers, all of you, the Promito fraternity. I really want to thank you very much. Your support on a Hado Jigwete gap, even as your team leader, you have done it so well. The Promito fraternity. Bishop Washatwaka na Manyoba na makoreto marugamire even in my absence na ukoreto kugithie na mbere na thank you very much. And you can see today quite a big number is here. Mokete ne tondu wa gutigirira ati ne twarekereria wira uyu na njira ya mwanya muno. Ne tu receive apologies kuma kudu na kudu. Ne tu receive apologies cia mundu gwitwo Mheshimiwa Murray wa kuria Gatanga ni ahurire hwae. Ne tu receive apologies cia government spokesman Honorable Mwaura. Ne tu receive apologies cia Sabina, Mheshimiwa Sabina. Ne tu receive apologies cia Bishop Mwai wa kuria Winners Chapel. Ne tu receive apologies cia Architect Ben wa haha haitu. Na ne tu receive apologies makwendaga guko muthi na nginyagia MD wa Mwasco uria wikure mwena wa Canada. Ne tu receive ugo. No ne tukwenda gucokia ngatho muno kuri the political fraternity area mekire guko muthi na area makoretwo matunyitireire muno. Mheshimiwa Governor wamukire ngatho citu muno. You have called me severally na nginyagia muthenya wa Sunday ni wendaga guthie macaka ya kuria Nairobi ugekora tutiracamania muthenya ucio ukioya ngari yaku na family yaku muthenya wa Monday ugioka macaka ya Murang'a. We really want to thank you very much ni tondu wa wendo ucio na njira nene muno. Mheshimiwa Dede Nyoro the same way na Mheshimiwa Dede Nyoro go support na kuhuragira thimu almost every morning kujuria kana kuri undu tungenda go support kana kuri undu kwamite na wabici yaku ni tukwenda gucokia ngatho muno. Mheshimiwa Senator, thank you very much even for making time even to be here. We really netuwero ria mwenaguo and how busy this can be and even to make it to be here. We really want to thank you very much na njira ya mwanya muno. The County Assembly ya Murang'a area the honorable members are here in a big way. MCA wa guku ni okita mahoya mucii na riu nginyagia ri guku Mheshimiwa wa kuria Kanyenya-ini the same. Aheshimiwa aria me guku wa kuria gugwitwo Mbiri na ari guku Riz Mheshimiwa murata wakwa na aria giothe mututumeire ndumiriri ya wendo mwega na ya gutumiriria. Asanteni sana. Please Bwana Clark uthio tware ndumiriri itu kuri aria mahotete guka na aria matanahota guka, Honorable Mashigo and others, and even the former assembly ya mbere iria rugamirirwo ni Mheshimiwa Chief Whip ari haha Bwana Kabaka. Thank you very much. Wakiri Kadri ni maguku na aria angi matumite ndumiriri cia wendo mwega. We really want to thank you for what you have done. Guka kwanyu ni gutumite kihagi tukinyihia muno na tukona wendo munene muno. As I conclude, ni mukuigwa gwicia ni muraigwa ndiraigua taitaraigania ngatho tondu uria mutwikite ngona hita itarakinyanira piu no ni kwenda kumwira ni mwikite wega muno. Ni kwenda gucokeria anake a guku gwitu ngatho tondu irima ria mukuru rienjirwo o muthenya wa Monday, ordinary riria njagwo muthenya wa ira mathiko mari mo muthi, no ni tondu uria twehoete irima ria mukuru rienjirwo muthenya o wa Monday na twaheanire very short notice tondu he kawira kanini ke fataraga kurutirwo hau na ni tuonire gatingihota kurutikira muthenya ucio. Ni tukwenda gucokia ngatho muno kuri anake othe andu anini na andu akuru aguku gwitu aria mweheanire na njira nene muno mugithi gutwenjera irima muthenya wa Monday na mukirikia na thutha ucio mukoretwo mwiku gwitu mucii mukiruthiriria wira wothe ungirutwo bara eno iria tuguikurukira haha uguo haitu ni haha kianda
anake acio mathiete makirengarenga gabara magathondeka nginyagia mahuti na maundu macio mangi na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wira ucio murutite. Atumia aria murokaga kuruga ku mucii nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa kwiheana na mathaa manyu na gwika uguo. Ngirikiriria mutumia uyu gwitwo Salome tarugama miaka iyo tukugwetaga 5 iria cucu akoretwo agikara Nairobi, akoretwo agikara na mutumia uyu ugwitwo wa Dr. Maina, akoretwo agikara gwake. Tareke tumuhurire ruhi. Tiairitu aingi mangitikira guikara na mathailo kana tiguo we akoretwo agikara gwake akamutungata na akamwika maundu maria mangi na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wira ucio. Thank you very much ni tondu uri wikite. Ona kone ngatho turacokia munjitikirie recognize Dr. Maina uyu witu tondu wira uria mundu uyu nake arutite please ni wira munene muno. Aria mamuranga ni muwi wira uria mundu uyu arutite. Dr. Maina, thank you very much tondu ugo. Dani, thank you very much. Naomi uraumaga Muranga ugathie Nairobi hindi ri urari guku, thank you very much. Mundu gwitwo ithe wa Maina, ithe wa Njeri, andu aitwa muci ni kwenda kumucokeria ngatho muno. You have made this process to be so easy. Ni mwiri mwe kwi hindi kuruagwo na gukarituha muno na family ikagia na a lot of problems cutting tutire thina tugite and you know that. Ni tukwenda gucokia ngatho muno Mama Grace ni tondu aginyagia kwiheana na aginyagia ciana ciaku kamahurira me kuria Europe nigetha ma support you. Andu othe aitu a muci, we really want to thank you in a very big way. Andu othe muigwe ni mucokeirio ngatho na njira ya mwanya muno o mundu na wira uria arutite na mumenyege ati ni turi organize uguo. Nie no kumuhoya ingi muhoya o kaunduro kamwe aria mukite kuma kunene arata aitu aikondu woka gwitu gicagi, please make sure no akinya haha haitu kianda ni tondu wa andu ta chairman wa Nairobi maracambagia guku gwitu ati kuina miririo gugutie na kundu gwa guikara mu confirm kana niguo kana tiguo. Tukumwiha mwitikire guka haitu muci tuthi turikiriria mukuru na njira ria yagirire. Muigwe ni mucokeirio ngatho na njira mwanya muno na Ngai amurathime na mwike wega. Asanteni sana na macio maingi. Thank you. Wow, let us appreciate Mheshimiwa Karoli vizuri. Muhore ikaruhikega. Itokuigua tukenete family ona niguo twitikira tukete hamwe na inyuĩ andu ni mahorere ututi the wimbo as we usher the family to come and bring the offertory and thanksgiving sacrifice. Tuendelee na wimbo. Gushagai goro kenete meshirio mahua memaneru tolwe wiki wagereire Jehovagai utire tawe Gushagai goro kenete meshirio mahua memaneru tolwe wiki wagereire Jehovagai utire tawe tuine wendo wewi wagereire wendo wewi kikoina merera wendo wewi monene waita takwa bararia nanda kuhosha tuine wendo wewi wagereire wendo wewi kikoina merera wendo wewi
tusimame ili tuombee hii sadaka. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũkũgoca mũno nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Thengio Mwathani nĩ ũndũ nĩ tũtigagĩria ngoro nene ciĩna wendo cia gũkwenda ona rĩrĩa gwĩ kũritũ. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi ũrĩa ũtũtugaga naguo, ona nĩ ũndũ wa indo iria ũtũheaga, iria ithuĩ tũtarĩ kĩndũ tiga we kĩrĩa ũtũheaga. Na nĩ tũcicokagia nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke ituĩke magongona me muoyo makĩingĩrio thĩinĩ wa wĩra waku. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa ndungata yaku Phoebe, Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria nĩ gũtũhe mweke wa kũruta indo citũ nĩ ũndũ wa wĩra wa nyũmba yaku. Nĩ twakĩhoya atĩ indo iria ciothe twaruta ciĩtĩkĩrĩke nĩwe, ona indo iria ciaheanwo nĩ members of family na ngoro nene na wendo mũingĩ, Mwathani ituĩke kĩthima gĩa kũmarehagĩra irathimo o mũthenya makĩria. Na ithuothe Mwathani ũtũrathime na nĩgetha tũtikanage kĩndũ gĩa gũtambũrũkia rĩu tũrĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nacio ngoro citũ ihĩahĩage gũgũtungatĩra nĩgetha tũgũgocithagie na tũgũkenagie. Kĩrathime indo iria Mwathani twaruta, ona ũrathime ngoro icio ciũrĩtwo nĩ wendo mũnene, na tũgĩka ũguo in memory ya ndungata yaku Phoebe. Ũtũũre wĩ Ngai wa andũ ake, ũtũũre wĩ Ngai wa ciana ciake, ũtũũre wĩ Ngai wa ciana cia ciana ciake, na nĩgetha Mwathani mwaki ũrĩa akĩtie ũrĩa mararia na mararaha ũhoro waguo tũrĩa wakanaga na makĩria wa gũkwenda na gũgũtungatĩra. Wĩtĩkĩre kũrathima indo ici na wĩtĩkĩre kũrathima ngoro cia andũ aku arĩa othe maheana. Na kũngĩkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ andũ marerirĩria kũheana ta ũrĩa twaheana na matingĩhotire, ũmaririkane Mwathani ũmatuge na nĩgetha nao magĩage na magayanage hamwe gĩkeno-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũguo nĩguo twahoya twĩnyihĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Asante sana family, mũka gũikara thĩ na ithuothe tũikare thĩ. Nĩ tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie rĩu